Prime Minister Dr. Gary Conil uria uri icera-ini ria thikũ inya bũrũri-inĩ amukiritwo ni President William Ruto thingira-ini wa iregi agenda nene mĩario-ini yao arĩ mĩhang'o ya gũcokia thayũ Haiti ĩrĩa ĩratongorio nĩ bũrũri wa Kenya. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie mabũrũri gwĩtĩkĩra gũtũma ũteithio wao wa kũnyitĩrĩra mĩhang'o ĩno ya gũcokia thayũ ĩrĩa marauga kuma yambĩrĩria nĩ ĩrehete umithio mũnene. We are asking the international community to match their commitment, their pledges, with the necessary action for us to be able to complete the task ahead of us. We're seeing is contingent on us continuing to provide the Haitian people with the relief that is desperately needed. And of course, that will only happen if the many commitments that were made by the international community actually materialized. Bũrũri wa Kenya werutĩire gũtũma maabitha 1,000 a borithi Haiti, gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa maabitha 400 arĩa marĩkĩtie gũthiĩ na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩratanywo gũthiĩ mweri ũroka. I'm pleased to announce that an additional 600 Kenyan police officers are completing their pre-deployment training and will be ready for duty next month. Ikundi cia ekina iria ciahagũrĩte Haiti no irathiĩ na mbere gũkũnjũra icoka ciacio kũrĩa kiumia gĩthiru andũ matanyihĩire 70 moragirwo tharĩkĩra-inĩ taũni-inĩ ĩmwe. Atongoria aya makiuga ũgitĩri wa raia na wa maabitha aya maracokia thayũ nĩ wĩkĩrĩirwo. Northern part of Haiti, which was a senseless crime. And as I said, within hours, we were able to not only deploy, but this time we were able to deploy significant numbers by road, which we hadn't been able to do. But second, and even more important, we're able to deploy and stay. Everything is being done to make sure that we minimize casualties of both our security men and civilians, even as we deal with the criminals. Nĩ mbara thirikari cia Kenya na Haiti irauga irĩ na mwĩhoko mũnene wa gũtoria na ũnyitanĩri wa mabũrũri na gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ a Haiti nĩ yacokereria. Our officers on the ground, including those who are joining next month, we have resources to make sure that they have every support that they need up to March 2025. We are asking the international community to step up because our mandate extends all the way to October next year. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. We shall allow the excellencies to retreat.